Arĩ ndagĩtarĩ wa kerĩ kwĩyũraga thutha wa Desiree Mora ũrĩa ũrarĩ wa thibitarĩ wa Gatũndũ gwa kahinda ka mĩeri 2. This now brings a total number of two interns who we've lost in 2 months under the same similar circumstances. I'm also aware of five other interns who have attempted suicide. Unfortunately, were rescued and hospitalized. Kuwa kuna mwanaume alikuwa amefanya suicide katika hiyo area. Officers waliweza kufika mahali pale na wakathibitisha kweli ilikuwa ni ukweli, wakaweza kuprocess, alafu ndio wakaweza kutoa hiyo mwili na ikapelekwa mochari hapa Thika level 5. Kĩama gĩkĩ kiugĩte thirikari ĩno ti ya kuga na gwĩka na mendekithia mao nĩ mandagĩtarĩ kũrĩhwo kũringana na ũiguano ũrĩa mekĩranire ngirimiti mwaka-inĩ wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya Andani rĩu nĩ yũrĩtie igoti kũmeheria cira ũrĩa mahandĩirwo igoti-inĩ, ĩkiuga ndĩrĩ ĩramũkĩra riboti o yothe ĩgiĩ gũkanjwo kwa ũiguano wa kandarathi gatagatĩ kayo na thirikari. Wakiri wa Andani Ezra Mokari augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũnene wa watho kũneana mendekithia mau mbere ya acirithania thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra gũkanjwo gwa kandarathi cia Andani. Ona kũrĩ ũguo, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa umagarĩtio nĩ mbũtũ ya mawakiri, orĩtie igoti gũtwarithia cira ũcio nginya mũthia. Had some discussion about what was actually cancelled. All right? Whatever was cancelled, those things need to be brought before the court. And therefore, we remain seized and want to assure Kenyans that we are seized of this matter. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Senator wa Tana River Danstan Mungatana nĩ ateanĩirie mendekithia marĩa arambĩkĩte mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ma gũthũrima kanitha bũrũri-inĩ. Akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ũnyitanĩri na ahunjia a makanitha matiganĩte, Mungatana augĩte nĩ andĩkĩire spika wa mbunge ya bũrũri marũa ma gũteanĩria mendekithia maya, gĩtũmi kĩnene arĩ kuona atongoria a ndini itiganĩte nĩ maraiguanĩire gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima makanitha, noho gwĩtĩkĩra kweheria macira marĩa mambĩkĩte igoti-inĩ gũtetera mendekithia maya. Wakati tulisikia mswada huo umepitishwa, tukafanya jitihada nyingi kupitia kwa majority leader Kimani Ichung'wah, akatupeleka mpaka kwa Mungatana, ametusikiliza na akaona kuna umuhimu wa kwanza kurudi kwa kanisa, tutengeneze kitu itakubalika nchini Kenya. Na tuta withdraw ama tutatoa ile mswada ili tuweze kupata nafasi ya kutembea na stakeholders wote ili tuwe na a broad understanding ya kwamba ile sheria ambayo tutakuja kutengeza baadaye itakuwa ni sheria ambayo inakubalika na kila mtu. Makĩria ma aikari 3,000 kuma itũũra rĩa Rĩaco, Laikipia ya gatagatĩ, nĩ mareganĩte na igeria rĩa kũmahamũrithia mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũheana njĩra ya kũgererwo nĩ nyamũ cia gĩthaka igĩtuĩkania nyanjara-inĩ itiganĩte. Nĩ ũhoro ũtumũrĩte wagagu mũingĩ, aikari aya makiuga nĩ igeria rĩa kũmahamũrithia kwao ta icigo cia gĩbũrũri kũrĩa marona andũ makĩingatwo, ta ũrĩa Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa uma na ũrugarĩ mũingĩ, aikari aya maugĩte kũrĩ na maobitha a rũnyanjara rwa Ol Pajeta arĩa maramacereire na rĩendekithia rĩa kũmathamia kwao nĩguo maheane njĩra. Tondũ ndoka nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, ndahingũrĩire mbũri ndathiaga kũrĩithia, ngĩrwo mũtimia ũkai wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrenda corridor ya nyamũ ĩhĩtũkĩre kũndũ gũkũ. Ngĩmoria kĩũria, mũrenda ĩhĩtũkĩre gũkũ gwakwa kana mũrenda ĩhĩtũkĩre kũ? Maugĩte matithama mĩgũnda-inĩ yao kuona matũire kuo kuma o rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi, na nĩ mahĩtia gũthamia andũ nĩguo nyamũ cione gwa kũgerera. Tondũ ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ, ĩ ĩ ĩ hau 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 hagũthiĩ rĩ, ona ikinya ona rĩmwe niĩ ndingĩkũra kuma mũgũnda-inĩ wakwa tondũ nĩ kũgũra ndagũrire. Marakara mao maumanĩte na gũkorwo atĩ thengia ya gũtũũra mathumbũragwo nĩ nyamũ ici cia gĩthaka, rĩu kũrĩ na igeria rĩa kũmaingata mĩgũnda-inĩ yao nĩguo gũcihe wĩyathi makĩria. Ũguo niĩ taniĩ akwa Ndirĩ hĩndĩ ndingĩtĩkĩra ona andũ arĩa angĩ othe mangĩtĩkĩra, niĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ, na nĩkĩo ndagũrire mũgũnda ũcio tondũ ndirĩ na kũndũ kũngĩ wa gwĩka atĩa wa kũthiĩ. Merũmĩte kĩni makiuga matiĩthama mĩgũnda-inĩ yao gũkũ cibũ wa itũra rĩrĩ akiuga rĩrĩ rĩrarĩ o rĩciria. Igeria rĩa kũhamũrithia aikari aya a Riaco na matũra marĩa marigicĩirie mĩgũnda-inĩ yao nĩguo gũthondeka njĩra ya njogu gũkorwo igĩthiĩ kuma rũnyanjara-inĩ rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ nĩ igeria rĩtũngĩtio ũregani mũnene nĩ aikari a gũkũ makiuga matiĩthama nĩ amu gũkũ nĩkuo moĩ ĩrĩ mĩciĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Riaco, Laikipia ya gatagatĩ, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa maĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ ũtanyĩtwo kũnyihanyiha thutha wa maĩ ma tabarĩra ya mũberethi wa Northern Collector Tunnel kwanjia kũnyuo Nairobi thutha wa waki waguo kũrĩka. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩtwaraga maĩ rita mirioni 140 o mũthenya Nairobi. Minista wa maĩ Eric Muga nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa kũrugũria tabarĩra ĩno. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti makĩria. Ũnyihu wa maĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ ũtanyĩtwo kũnyihanyiha thutha wa tabarĩra ya kĩgoro ya gũthambia maĩ ma mũberethi wa Northern Collector Tunnel kũrugũrio mũthenya wa ira. Tabarĩra ĩrĩa kũringana na minista wa maĩ Eric Muga ĩratwara rita mirioni 140 o mũthenya. Nairobi County water demand right now stands at around 1 million cubic a day. Initially it was almost 550. With this we still have a deficit of about 300 meter cubic. So we still have a lot to do. Muga augite andũ mirioni 1.2 kaunti-inĩ cia Murang'a, Kiambu, Nairobi, Kajiado na Machakos nĩo megũkorwo makĩgunĩka na maĩ maya ma tabarĩra ĩno. We have a challenge with non-revenue water after transmission and after water gets to our households. We are calling upon county governments that run the water service providers to help us, especially in monitoring the water loss that happens, because as we speak, our current non-revenue water stands at about 43%. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ thirikari ya Faranja na kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 4.5. Mohamed Dhani, minista wa ũnyitanĩri wa kĩmabũrũri, akiuga atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya amu kũrĩ na tabarĩra ingĩ maratwarithia na mbere icigo-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. We have a lot of programs and this one, water, is one of the most important because all people need water. Mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu akiuga nĩ erahĩire aikari a Gatanga kũheo maĩ rita mirioni 1 o mũthenya kuma tabarĩra-inĩ ĩno thutha wa mĩaka 30 kuma rĩrĩa ndemu ya Ndaka-inĩ yakirwo, no ĩndĩ matigana kũgunĩka na maĩ mayo. Tondũ thirikari ndĩ na mbeca cia gwĩka mĩradi ta ĩno, the next level nĩ gũkorwo tũkĩetha mbeca thĩinĩ wa public sector na tũgeka kĩndũ gĩtagwo public private partnerships na honge cina mbeca na nĩgetha andũ makahota kũgunĩka. No tũngĩhota kũgunĩka na njĩra o ĩmwe tu, tũkorwo twĩ transparent. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Athi Water Charles Karondo augĩte nĩ maretha ũnyitanĩri na anyiti itemi angĩ nĩguo kũnyihia wagi wa maĩ Nairobi ũrĩa ũrabatara rita ingĩ mirioni 300 cia maĩ o mũthenya. Na marĩa maingĩ gĩcunjĩ kĩa 80 gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ Nairobi, na igũrũ rĩa ũguo twĩna mĩbango ĩngĩ tũbangĩte. Ndamu imwe tũrageria kũ-engage PPP na iria ingĩ tũrageria kũ-engage our development partners kũhakikisha atĩ gap ĩyo ĩtigarĩte ya kĩndũ mirioni 300 per day marĩa marabatarania kũ bridge gap ĩyo, atĩ nĩ tũretha mbeca, nĩ tũretha partners a kũrũgama na ithuĩ na gũtũ support. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩeranĩire kũhũra njeki rũhonge rwa ũthundũri bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ruto athanĩte rũhonge rwa Kenya Innovation Agency rũthamĩrio wabici-inĩ ya President nĩguo kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rũrũ. Hĩndĩ oro ĩyo President augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũgũthũkĩrwo bajeti ya mirioni 500 ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. This battery has been locally made using our own brains. Akĩhingũra kĩgomano gĩa kana kĩgiĩ ũthundũri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, President William Ruto acemanĩtie na ayuthi mekũranĩire arĩa maratereba ũthundũri honge-inĩ itiganĩte na itanya rĩa gũkũria bũrũri. Na kuona rũhonge rwa ũthundũri bũrũri-inĩ rũtikoretwo rwĩkĩrĩirwo mũno, President eranire ciringi mirioni 500 kũrĩ rũhonge rwa gũkũria ũthundũri rwa Kenya Innovation Agency hamwe na kĩgĩna kĩa birioni 1 kũhũra njeki biacara nini iria ireyũkĩrĩria. We will expand opportunities in this space. It therefore becomes necessary for us to do an additional two very important things: to provide a sustainable budget for this institution. And I'm going to be proposing to Parliament 500 million for Kenya Innovation Agency and 1 billion shillings for startup fund. Oho President athanĩte rũhonge rũrũ rwa ũthundũri rũthamirio wabici-inĩ ya President nĩguo kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata makonainie na ũthundũri bũrũri-inĩ. It becomes necessary that this agency moves to a central place where we can harness all these opportunities and assist in creating the momentum for job creation. I therefore instruct that the Kenya Innovation Agency moves to the office of the President. Gũkĩrĩ ũguo, President oigĩte rũhonge rũrũ rwa ũthundũri nĩ rũgwĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo gũteithia gũthundũra mĩeke mĩingĩ makĩria ĩrĩa ĩkũguna ayuthi bũrũri-inĩ. I've just got a report that 3 Kenyan university students from Masinde Muliro who have participated and won awards in the Intercontinental High Technology Innovation Championships at St. Petersburg in Russia. And the awards they won are global awards, demonstrating that we have what it takes. I must commend Masinde Muliro for this achievement. Congratulations. Makĩria ya ũguo, President orĩtie a Kenya kũhĩmbĩria ũthundũri, akiuga rũciũ rwa bũrũri rũrĩ moko-inĩ ma ũthundũri. Orĩtie ayuthi kũgarũra meciria ma ũthundũri marĩa marĩ namo na kũmatua biacara iria ingĩmarehera mbeca, akĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari yake rũhonge-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya mbunge ya wonjoria nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro na kanjũ ya kũrũmbũiya wendia wa cuma ngũrũ hamwe na onjoria thũgũrĩ-inĩ ĩyo. Kanjũ ĩno yendekithĩtie gũberegenywo kwa watho ũrĩa ũramataga thũgũrĩ ĩyo ya mwaka wa 2015, makĩendekithia kuongererwo kwa aruti a wĩra kanjũ-inĩ ĩyo na mawatho marũrũ ma kũng'ethanĩra na arĩa marauna mawatho, ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe kamĩtĩ ya wonjoria ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo James Gakuya, makĩmũrĩka mathenya marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ũici wa cuma. Those who dealt with vandalism, if they cannot find market, they will stop. Because where do they sell when they vandalize? So if we receive complaints of vandalism that is taking place in various parts of the country, it's difficult for us to act because we do not have even staff in some of the areas. Currently, the ministry has provided us with regional officers. Imagine a region like Western. We only have one regional officer who is a staff of the ministry. This is a time for this industry to be known, to be well known, because it's an industry that's earning income and revenue to the government, very much income, employing thousands. I'll tell you, since 2002, you know, we've had up over 1,000% growth, you know, since the declaration of the Scrap Metal Council. So please encourage us. Do not see us as vandals. Look at us as business people, kindly. That is our kind request to you. Oho nĩ mendekithĩtie gwĩkwo mogarũrũku ma watho wa mwaka wa 2015 ũrĩa ũrũgamagĩrĩra thũgũrĩ ĩno. We are pleading with this committee to look into 7.2 because this is what is hampering effective management and operations of the council. Without staff, without autonomy, the council cannot go. And we request your team to give us space so that we can work together, especially the associations plus the Scrap Metal Council. And as we look forward to working together and changing this, mutating this, mutilating this bill to ensure that it's commensurate with the current business environment, you know, so that we can all work well. Possibly some of us in 2027 will be on that side. God willing. Thank you so much. Oho kamĩtĩ ĩno yugĩte thũgũrĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria irehagĩra bũrũri wa Kenya mabirioni ma igoti, ĩkĩhe mweke kanjũ ĩyo kuongerera mendekithia ma mawatho marĩa matarĩ harĩ mendekithia na mogarũrũku marĩa marenda makinyanĩrio. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩreka mogarũrũku maya mothe kũhĩtũkĩra mawatho maya itemi-inĩ rĩa gũcokia gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ thũgũrũ-inĩ ĩno ta ũrĩa gũkoragwo mabũrũri-inĩ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Bengi 24 gũkũ bũrũri-inĩ cia gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũhingwo na gũcũngĩrĩria aruti a wĩra matanyihĩire 7,000 kũrwo nĩ mawĩra kũngĩtuĩka rĩendekithia rĩa mawatho merũ ma kũrĩha magoti nĩ mekũhĩtũka. Ngwatanĩro ya mabengi bũrũri-inĩ ĩkĩaria hĩndĩ ya kũheana mendekithia maya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma mawatho merũ ma magoti yugĩte nyongerera ya magoti ĩgũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa thairi cia ngombo na aigithia maya gũkorwo makĩona ruo. Watho ũyũ ũngĩcũngĩrĩria kwambatĩra kwa mbeca iria ibataranagia gũtwarithia kana kwambĩrĩria mĩhang'o ya bengi kuma birioni 1 nginyagia birioni 10. There are many investors, foreign investors, who are actually looking forward to actually be able to have a hand within the Kenyan banking industry. But to us and to the country, that may not be the right way to go, where now we have to sell off our local banks to foreigners. So we get to a situation where now we are held captive in that majority of the banks are actually held by foreigners. So we may not have the flexibility as government, as a people, to actually be able to drive our own agenda. Na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũikiria nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie nĩgetha twamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũguo cia wonjoria. Tũgĩtĩkĩre nĩ tũracokereria. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa tabarĩra ya mwanya ya Kenyũ na Kenyũ, mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũmeta Al Hakim nĩ aranĩirie na onjoria arĩa mendagia matunda barabara-inĩ ya kuma Sabasaba gũthiĩ Maragua. Onjoria aya mendagia matunda na njĩra ya gũteng'erania na ngari iria irahĩtũka barabara-inĩ nĩguo gũkinyĩra agũri. Ĩno nĩ barabara ya kuma Sabasaba gũthiĩ Maragua kũrĩa tũracemania na onjoria arĩa mendagia matunda kũrĩ arĩa mahĩtũkagĩra barabara ĩno magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Nyendagia marigũ, nĩmo nyendagia, ngendia sweet banana, ngendia nyoro. Ĩĩ niĩ ndutagĩra wĩra wakwa haha Kaharatĩ wa kwendia marigũ. Onjoria haha marandarĩria atĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataranagia mũno biacara-inĩ ĩno nĩ mũndũ wĩna ngoro nyũmũ na wĩharĩirie gũtinda agĩkĩrakĩra barabara na njĩra ya gũteng'era ihenya rĩa kamũtĩ nĩguo kũhĩtana na ngari iria irũgamaga barabara-inĩ ĩno na arĩ mone kana nĩ mekuona mũgũri. Oho rĩmwe nĩ mekoraga magĩteng'erania na ngari irĩ thibindi-inĩ ya igũrũ o makĩgeria gũkinyĩra agũri na oguo no ta kuga atĩ haha ihenya rĩa mũndũ nĩrĩo rĩmũteithagia. Tiga kũiga mĩoyo yao ũgwati-inĩ rĩrĩa marakĩra barabara magĩteng'eraga kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ na mathĩna mangĩ marĩa onjoria aya matũnganaga namo marĩ ũmatho-inĩ ũyũ ta kwaga andũ a kũmagũrĩra matunda, gũgĩtuĩka atĩ mamwe ma matunda marĩa mendagia matikoragwo makinyanĩire ikĩro, ũndũ ũrĩa makararĩtie. Biacara reke tuge ti njega ta tene, tene kũrarĩ kwega, rĩu nginya tũkarigwo karĩ kĩ, ũrathiĩ ũgakora ona ũgĩkendia ũrĩkie kwendia ĩ no kũgiginyana. Na rĩmwe nĩ tũgĩteng'eragia marigũ ũgathiĩ ngari-inĩ ũgakora rĩngĩ customer ndekwendaga marigũ maku agacokia gĩcicio oro rĩmwe akahinga akarenga rĩngĩ marigũ maku na ndarakũrĩha, kana rĩngĩ nĩ ekuoete agagũcokeria na nĩ aunangire. Rĩu nĩ tũgĩtũngana na mathĩna ta macio, arabu biacara ti thaka mũno ihinda rĩrĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩcirĩrĩria kana rĩrĩa ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa rĩngĩ. Nĩ maragũra ũguo ũguo no ti kwega ta ũrĩa tũ expectagia holiday ciana ciĩ mũciĩ gũkorwo gwĩ kwega, rĩu gwĩ thĩ mũno. Ona thengia mathĩna marĩa onjoria aya macemanagia namo o mũthenya, o maranjĩra atĩ matirĩ guoya wa gwĩtũma na kũgeria Tondũ Kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda nĩ tondũ ndathũkũma 100 rũciũ 100 ciana itikũrarĩra. Na nĩ ma atĩ kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV. Ngatho Wanjirũ Meta Al Hakim. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ kũrũgamia mĩhang'o ya wandĩkani wa mawĩra kĩmumu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa wĩra Alfred Mutua akiuga nĩ ikinya rĩkũhe thirikari mweke wa gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩhang'o ĩno ya wandĩkani wa mawĩra kĩmumu kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene makĩria andũ ethĩ makoretwo makĩyumĩria matũũra-inĩ kũgeria mũnyaka. Tũrakena mũno twĩ ta Gen Z tondũ wĩra ũyũ gũkũ ti aingĩ menaguo tondũ nĩ kũhacũ tũrahacũ. Nĩ twenda twethe mbeca nĩgetha tũcenjie background cia aciari aitũ na kũrĩa tumĩte. Process ti njũru, thima nĩ maragĩtwĩtia marĩhi. No ona gũkĩrĩ o ũguo, minista wa wĩra Alfred Mutua augĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩkwamba kũrũgamio kwa ihinda nĩguo kũiguithania mabataro ma andĩkani na andĩkwo na gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Because of this success of the last 6 counties, we are going to take a small break from continuing with the recruitment process. Oho, Mutua augĩte ũũ nĩ gũkũhe mweke thirikari mweke wa kuonanĩra njung'wa na ambunge na magavana gũtarĩria ũrĩa wandĩkani ũyũ ũkũguna arĩa maroria mawĩra na itemi rĩa anyiti itemi othe arĩa makuruhanĩtio. Minista arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa gĩthomithia kothi cia moko wa Nyandarũa kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio mũthĩ wa Jumatano, atongoria arĩa mamumagarĩtie makĩgathĩrĩria wandĩkani ũyũ. I'm also taking a break because we need to realign with members of parliament and also governors. Kwa mara ya kwanza tunakuja mashinani kwa kila county kuwajulisha nyinyi zile kazi ambazo zinapatikana huko ng'ambo. Kama umepata skills unapata kazi nzuri sana. Na gũtuĩka thirikari nĩ yanĩrĩire kũrũgamia mĩhang'o ĩno kwa ihinda, mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno ya wandĩkani wa mawĩra yonanĩtie nyota mũnene ũrĩa andũ ethĩ marĩ naguo kuona mawĩra nja wa bũrũri thutha wa mĩeke ĩyo gũkundera gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribota Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ borithi a mwena wa Nyakach kaunti ya Kisumu nĩ maikĩtie ngono mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa ũrekũĩrwo gũtharĩkĩra na kũũraga ciana 2 cia bamĩrĩ ĩmwe. Arnold Ochieng acukĩirwo kũhũthĩra banga gũtabania gĩko gĩkĩ kũrĩa acokete gwĩtĩkĩra nĩwe ũratabanirie gĩko gĩkĩ ta ũrĩa Nduta wa Mbuthia aratarĩria. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Kamongo kaunti-inĩ ya Gĩthumo thutha wa mwanake ũmwe gũtharĩkĩra na kũũraga ciana 2 iria nĩ hamwe na mũrũ wa nyina. Nyina wa mwanake ũyũ Doris Auma aracakaya gĩkuũ kĩa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na gacũcũ gake ka ũkũrũ wa mĩaka 6 arĩa maratharĩkĩirwo nĩ Arnold Ochieng. Kũrerĩkana ciana ici irarĩ nyũmba yacio ya gũkoma rĩrĩa Arnold aramatharĩkĩire kuona onake arakomaga nyũmba ĩno na kũmoraga, na thutha wa kũgera ngereno Arnold nĩaretĩkĩrire nĩwe watabania gĩko gĩkĩ kuona nĩ aracokire gwĩta mami wao erorere na gũcoka gũikio ngono. Alikuwa sasa ashatangulia but amesimama hapa side. Kufungua mlango ndio tukapata watoto chini. Sasa mama ndio aliingia mbele kufunua watoto tukapata ameua watoto. Nilikuja hapa nilipata kama kijana amefungiwa mkono, mguu. Na nikauliza kijana, mbona umefanya hivi? Kijana alilinyamaza kabisa na aliniangalia tu. Famĩlĩ ĩno ĩrauga rĩrĩ ti rita rĩa mbere onanĩtie marũrũ make kuona nĩ arĩa atharĩkĩra baba wao nĩ itũmi iria itarĩ cia kũũrĩkana, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 2 akoretwo agĩthemana na andũ. Mimi ndo nilikuwa target kwa sababu hata tukipika chapati hapa alikuwa amekaa hapa na mimi hapo. Anapika chapati lakini ananiangalia, but nikienda kumwangalia unaona ametana, naangalia, alikuwa ananiangalia na huruma. Ushaona mtu anakuangalia na huruma, ukijaribu kunini anaangalia chini. Mwikoiro uyu riu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Katitũ. Rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana icio ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Bethlehem, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbuthia. Riboti yake hamuno Nduta. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services no ũthiĩte na mbere na kũgenera mũingĩ wa bũrũri ũmũthĩ ũkĩhũrwo mwaki matũra-inĩ ma Yara, Ugunja, Ukwala na kũngĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Aikari maratugwo na iheo ngũrani kambuni ya Safaricom ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie motungata ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa Jerry wa Njoroge aratarĩria. Mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom no ũraruruma ũmũthĩ ũkĩhũrĩra honi matũra-inĩ ngũrani ma gĩtarũ kĩa Nyanza, nao aikari makeyumĩria gũthara iheo na gĩkeno kĩrĩa kĩrehetwo nĩ Safaricom ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Royal Media Services magĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata mũkaru. Nashukuru sana Safaricom na wazidi kuambia, wazidi kukua, wazidi kutupatia huduma. Nina furaha iliyoje sio na kifani. Nimefurahia zaidi. Rwĩmbo rwĩtĩkĩte gwathana rĩera-inĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtambũrĩte ndumo na njĩra nene, o mũndũ akĩonania ũhoti wake wa kwĩyuna. Mwago ũyũ ũgĩkinyio gacumbĩrĩ-inĩ nĩ aini marĩ gatũ arĩa macereire aikari. Tunasema asante sana kama Safaricom kwa sababu kazi yake kuu ni kubadilisha maisha. Tukiona vile wateja wanafurahia sana wakipata zawadi yoyote, wale wanapata airtime iwe ya 50, 100, 250, wale wanapata kuku, mbuzi, wale wanapata hata ile shopping ya Krismasi, wote wanatokea na furaha sana, na hiyo pia ndio furaha zetu. Mũgithi ũyũ ũkarurumĩra rĩngĩ matũra-inĩ ma Ahero, Sondu, Oyugis na mangĩ maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. It's a very proud moment. It's very fulfilling that we have been accepted, that our personalities are this big on the ground. They have connected with the people, and the people trust and accept them for who they are. We can only say thank you very much. We are number one because of our personalities, our talents, our people. Those are our biggest assets. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a wadi ya Ngoriba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũririkana tabarĩra ya gwaka werũ rũhonge rwa maternity thibitarĩ-inĩ ya Ngoriba. Atumia makiuga makoretwo magĩthiĩ kũherwo ciana kaunti-inĩ ya Murang'a kuma rĩrĩa maternity ĩyo yahingirwo. Moses Ngige nĩwe wĩna riboti makĩria. Thibitarĩ ĩno ya Ngoriba nĩyo ĩtungatagĩra makiri ma aikari a Ngoriba na matũra marĩa marigicĩirie. No kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yahingire rũhonge rwa mataneti ĩna itanya rĩa kũmĩaka werũ na kũmĩambatĩria ikĩro. No ĩndĩ mũbango ũyũ nĩ wakwamire, na icera ritũ gũkũ tũrakora kũndũ gũtiganĩrie gũtarĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Gavana nĩ okire akiuga nĩ arenda kũrenovate thibitarĩ ĩyo. Gavana wa Matangi akĩũhinga na ũkĩambũranio kũu thĩinĩ, na thibitarĩ ũcio ũrarĩ maternity itũ ĩrarĩ one of the best after Thika level 5. Thika sub county gũtirĩ maternity ĩngĩ tiga ĩno itũ ya thirikari. Andũ maraumaga landless, andũ makumaga Twanyaga, andũ makuma Kĩrĩma Mbogo, andũ makuma mwena wa Machakos na Murang'a magoka kũgĩra ciana gũkũ tondũ ĩrarĩ one of the best. No kuma gavana amĩambũrania rĩu thaa ici gũtirĩ mwana ona ũmwe ũngĩgĩrwo kũu. Atumia makiuga macũngagĩrĩrwo gũthiĩ gũteithĩkĩra Murang'a kũraya na mũciĩ. Ĩrabidi tume haha tũthiĩ nginya na gũkũ Murang'a county, na gũthiĩ kũu bado no mbia. Thaa ingĩ ndũngĩhota gũthiĩ magũrũ, at least Ngoriba no ũthiĩ na ciringi 20 ĩ, ona kũrĩa ũrathiĩ na mbia. Rĩu thaa ici ndĩna kana ndĩragĩire 2 months ago, na nilipitia challenges sana. Ndathire Ithanga na ndakomborire ngari. Hena kana ka my brother karagĩire mwana na kacokire gũtwarwo kũnene mũno, tondũ gũkũ thibitarĩ cia gũkũ ĩrĩa twathiaga nĩ hao hakuhĩ Ngoriba, na rĩu thaa ici ndũngĩona ndagĩtarĩ ũngĩkũheithia mwana tondũ nĩ yahingirwo. Makĩenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũhanyũkia mũbango wa gwaka mataneti ĩno werũ nĩgetha kwaũra atumia mũrigo wa kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ kũheo ciana. Tũngĩhoya Ũyũ gavana ũyũ witũ wa Matangi oke atũhingũrĩre gũkũ, tondũ gũkũ gwitũ nĩkuo tũĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũnene. No rĩu tũngĩenda tũthondekerwo nĩgetha tũtigage gũthiĩ kũraihu na gũkũ gwitũ, tondũ no twende wagĩrĩru wa Kiambu na gũkũ gwitũ mũno mũno Ngũrimba ward, tũtigage gũthiĩ kwene nja gũtwara thĩna witũ kuo. Ithuĩ no tũhoe gavana witũ acokie maternity itũ, ona nĩ kaba angĩamĩtigire ũguo yahuanaga, tondũ ona kuma yoka yambũranio wiki ĩmwe andũ acio magĩthiĩ pia kũ renovate matirĩ macoka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Ngũriba Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ citũ nĩ atĩ mbĩtĩka cia mũbira wa moko cia Karuri Kipchumba ikereka rĩa 14 mwaka ũyũ cigathakwo kwambĩrĩria tarĩki 12 nginya tarĩki 15 mweri wa Dithemba kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mbĩtĩka ici iria cikũranĩtie timu kuma Kenya, Uganda, Rwanda igathakwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi wa moko wa Eldoret. Muoroto mũnene wa mbĩtĩka ici nĩ gũkũria iheo cia athaki kũrĩa anyiti itemi morĩtie gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru timu itiganĩte. KCB nĩ ĩmwe ya timu ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyita itemi na mũhotani akĩinũkia ciringi 500,000 mwena wa arũme na mwena wa airĩtu. You've made Kenya proud under the stewardship of the likes of Dan and your president and the rest of the team. So to the team, hongera. We need now to emulate that across other sports. And football has to be up there. My message to our KCB fans is that KCB is still there. We are still the champions. And going to Eldoret for the tournament, we are going to make them proud because we are going to win. Our coaches kept on encouraging us and telling us that everything is possible. So far we are doing well, and they kept on telling us we can do it, not to lose hope. Even if they go ahead without many scores, we should not lose hope. Mibango yothe ya mbĩtĩka cia mũico kana final ya mathako ma golf ma NCBA nĩ marĩkĩrĩru na ĩkahanĩka mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga. Makĩria ma athaki 230 kuma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro nĩo matanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa kũiyũkia ũhotani mothe mwaka ũyũ iharo-inĩ itiganĩte. Mbĩtĩka ici ikuruhanĩtie arũme na atumia o ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ na citanyĩtwo kũrehe ũrugarĩ makĩria kuona nĩ ngũthi cigakorwo cigĩcemania.